Thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kutus kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩkuo magana ma mbeũ njĩthĩ kuma mwena wa Mwea mekinyĩtie mathako-inĩ matiganĩte mũbango-inĩ wa kuonjorithia taranda ciao. Na kũringana na mũtongoria wa Wangeci wa Rũĩ, ũnyui wa njohi mũkĩrĩku hamwe na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia nĩ ũkoretwo arĩ thĩna mũnene kũrĩ mbeũ njĩthĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ. No ũgakora ta rĩu angĩ nĩ mathomire matirĩ na mawĩra, no ũgakora rĩu mũndũ nĩ ararigwo ekũrora nakũ makaingĩrĩra maũndũ matarĩ mega. Koguo tukamera meepuke na drugs. Vijana muepuke drugs, vijana muepuke illicit brew. Ayuthi meumirie ona okorwo ni muvira, okorwo ni atumia, okorwo ni airitu mekeumiria, mugathaka volleyball, mugathaka football, mugathaka mithako yothe iria igumuteithĩrĩria kunyihia meciria manyu. Na nĩguo kũhonokia mĩtũrĩre yao Wangeci marehe hamwe na nĩguo kuonjorithia taranda ciao na magakorwo na ũndũ wa gwĩka na ũguo gwĩkũra kuma ũkombo-inĩ wa njohi na ndawa cia kũrebia. Ũguo nĩ ũndũ ũyũ ũtambĩte Mwea ng'ima na tũrenda gũcokanĩrĩria ayuthi othe a Mwea ng'ima. Kwa hivyo tũtirachagua atĩ nũ kana nũ, tũrenda gũcokanĩrĩria ayuthi nĩguo meherere mĩtugo ĩrĩa tondũ me busy every evening kana hwainĩ nĩ mogaga gwĩka practice. Koguo nĩ gũkwĩra matina thaa cia gwĩciria maũndũ maingĩ kana maũndũ moru, meciria mao ũrĩa megũtengerera kũgĩa kĩheo kĩrĩa marawini ũmũthĩ. Mbeũ njĩthĩ ya makiuga atĩrĩ nĩ ihinda rĩao rĩa kwĩhonokia kuma kũrĩ mathĩna marĩa makoretwo mamagũmĩire, kuona atĩ matirĩ na mũndũ ũngĩ metereire. Na nĩ tũramboya mbeũ njĩthĩ atĩrĩrĩ, rũciũ rwitũ nĩ rũkinyu na rũciũ rwitũ rũtĩ drugs-inĩ, tũcoke ibaro, tũcoke mĩthako-inĩ. Ihinda-inĩ rĩu atongoria mbeũ njĩthĩ nĩ maikĩtie rĩtana kũrĩ mbeũ njĩthĩ kwĩyandĩkithia ta aikia kura na nĩguo kũrehe ũgarũrũku ũtongoria-inĩ. Drugs, that is the main thing, because Mwea, hadi ukiangalia statistics, we have a lot of drug abuse na drug addiction hapa Kirinyaga na Mwea. So wakati youths wako engaged, they have things to do, wanakuwa active, so hawatapata hiyo time ya kwenda kutumia drugs. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kutus kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.